Gakuithe murata na murumiri wa ruga rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana. Ngai mutuhingurire mirango iyo niyo thimu ya mwaka witu na niyo tukoretwo tukirora mweri wa Januari. Nitukurikia na thimu yo kiumia giki tugitrust Ngai ati ni athiete mbere itu na ni egutuhingurira mirango. Nitukuona guoko gwake kuri hinya gugituhingurira mirango twana mwihoka twana muririra ona twana muhoya nigetha atuhingurire. Ni murango riku my brother na my sister ungienda Ngai akuhingurire? Ngai witu ni Ngai muhinguri mirango. Nitukoretwo tukirora andu ahingurire mirango thiini wa mandiko, andu mamukaire, andu mamumathire, andu maugire aca maundu matingithii oroguo mahana, nimwe kwihocia na Ngai na akimahingurira mirango. Amwe mari hatikaini, amwe mari mathina-ini, amwe ni mariganire no makiririra Ngai na reke ngwire Ngai akimaririkana na maundu macio mandikirwo nigetha tuonie ni kiugo kia Ngai ati tungika uria mekire ona ithuĩ Ngai ni egutuigua na ni egutwitika na ni egutuhingurira mirango. Ngai agirotio nituguthie na mbere no rutani ucio muthenya wa umuthi na ndenda turore rugano rwendetwo ni andu aingi muno rwitagwo rugano rwa Jabezu. Reke ngwire rugano rwa Jabezu rukoragwo rwi interesting kana rwi rwa mwanya tondu toria ukoraga ni kuri mabuku mandikitwo ibuku igima rirendikitwo kuri mundu umwe. Jabezu ndari ibuku. Jabezu ona ti kundu kuingi agwetetwo thiini wa mandiko. Jabezu agwetetwo thiini wa kamuraini kamwe kana twiri thiini wa mandiko. Ibuku riria andike ibuku-ini ria maundu ma matuko ma tene na githungu ritagwo Chronicles. Ibuku riandikirwo ni Ezra uria wari mwandiki marua hindi ria ithamirio riracokagia andu nimetikitie ati ucio niwe wandikire ibuku ria gucokerithia ti gucokerithia mathani maundu ma matuko ma tene. Na akigweta uhoro wa Jabezu ri aragwetwo thiini wa handu mandiko maratariria no aciarire ng'ania, no aciarire ng'ania, no aciarire ng'ania. Andu noguo ri nake uria niwe wari ithe wa ng'ania agicoka agiciara ng'ania, uyu niwe wari ithe wa ng'ania nake agiciara ng'ania. Uguo noguo rugano rurataririo no hagacoka hagakinya maundu story yo igithie na mbere hakagia na kindu gitagwo break kana hakigia na mundu akiuga aca to uhoro wa guciarwo na guciara no nginya njenje rugano rwakwa. Mandiko makauga ati rithuku ria maundu ma matuko matene wa mbere inya muraini wa kenda Jabezu. Reke nyambiririe muraini wa kanana nigetha wone uria ndirauga. Muraini wa kanana ugaga atiriri na Kozu uria wari ithe wa Anubu na Hozebeba na wa mihiriga ya Hiraeli muru wa Hurumu. Muraini wa kenda ukauga atiri Jabezu ari mutiiku muno gukira ariu wa nyina. Nyina niwe wamutuire Jabezu tondu aigire atiri ndamuciarire na ruo. Nake Jabezu agikaira Ngai wa Israeli akiuga atiri nari korwo wa ndathima na ujararamirie mihaka ya bururi wakwa. Reke guoko gwaku gukorwo hamwe nani na ugitire hari thu niguo ndikanakorwo ni ruo. Nake Ngai akigua ihoya riake. Muraini wa 11 Kerubu muru wa nyina na Shuha niwe wari ithe wa Mehiru uria wari ithe wa Esitoni. Rugano rwari na mbere no wari ithe wa ng'ania. No reke ngwire o andu magithiaga na muturire wao tari kawaida. Ni hari mundu warugamirio kiuga aca rugano rwakwa tuguciarwo na guciara rugano rwakwa ni ngurucenjia na ngurucenjia tia ni kuri Ngai uhinguraga mirango. Mandiko makaiga agikaira Ngai wa Israeli na akimwira ni njui ndetirwo Jabezu, ni njui ndetirwo ruo, ndagirwo na ruo na muturire wakwa warorwo ri andu monaga no kigiginyana no ruo na mathina na ari korwo wa ndathima agikaira Ngai. Reke ngwire my brother na my sister, Ngai ni ahinguragira mirango aria makinyaga handu makaiga rugano rwitu rutiguthie na mbere ro uguo. Amwe itu tukorwo twacirirwo family ciina mathina ona andu ni mamwe na ritwa tondu address iria maheanaga cianyu ni cia thina kana moritu ngurani ciana itindikagia cukuru kana hihi gugakinya handu andu matihikaga kana makahikania micii guthararana ki riu niro ritwa riria ni handakaga mundu ungirugama na igiaca rugano rwakwa rutiguthie na mbere ro uguo. Na turia tukoretwo tukiona tutingihota gucenjia rugano rwitu ona wa one ni Ngai utuhinguragira mirango. Jabezu akiuga rugano rwa ruo thiini wa family itu ni ruguthira agikaira Ngai wa Israeli. Mandiko matwiraga atiri wothe ugakaira ritwa ria mwathani ni akahonokio. Ni ha Ngai angikorwo agikwira muthenya wa umuthi wikiraga turumo
uge ati rugano rwakwa rugano rwa family itu rutiguthie na mbere ro uguo tondu ni kuri Ngai uhinguraga mirango ukinye horo ucio muico ukaire Ngai wa Israeli umwite twitaga Ngai na njira ya mahoya tondu we mwene ni augite ati ni mukanjetha na munyone riria mukanjetha na ngoro cianyu ciothe gwetha Ngai na ngoro itu yothe hoyai na nĩ mũkũheo mathai na nĩ mũkuona rikai na nĩ mũkũhingũrĩrwo noguo nĩguo Jabezu ekire agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli Ngai nĩ ahingũraga mĩrango kũrĩ arĩa mamũkaĩra na Ngai nĩ aratũhe challenge atĩ tũgĩthiĩ na mbere kũmũmatha nĩ ũndũ wa mĩrango ĩrĩa ĩhingĩtwo mwaka ũyũ ndũkanoge thiĩ na mbere kũmũkaĩra tondũ nĩ Ngai mũhingũri mĩrango na ndĩramenya nĩ kũrĩ makoretwo makĩnjũria atĩrĩrĩ ngoretwo ngĩhoera ũndũ ũcio ikĩmenya atĩa kana Ngai nĩ arenda kũũcokia maandĩko ma Ngai maraiga atĩrĩrĩ thiĩ na mbere kũhoya nĩ ũhoete na kũu nĩkuo gwĩtagwo kũmatha thiĩ na mbere kũmatha thiĩ na mbere kũringaringa ririkana Jesũ akĩheana rũgano rwa mũtumia ũrĩa ũtatigithire gũthiĩ na mbere kũhoya na akiuga nake Ngai nĩ arĩririkanaga na akaigua arĩa mamũkayagĩra mũthenya na ũtukũ na nĩ twarĩtie ũhoro wa mahoya tũkaiga atĩ ũndũ ũmwe mwega wa mahoya nĩ atĩ Ngai nĩ akĩraribayaga ũgĩthiĩ na mbere kũhoya kana nĩ muoroto wake no ndũngĩmenya kana nĩ mũbango wa Ngai gũkũrathima na njĩra ĩyo ũtangĩhoya Jabezu akĩhoya na hoire ihoya tũngĩta selfish nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ ahunjia makwĩraga ndũkahoe mahoya selfish niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ ũtanambĩrĩria kũhoera Somalia na kũrĩa kũngĩ no ũkorwo wĩ no hinga angĩkorwo we ndũngĩhoera no heane mabataro maku ma kũrĩ Ngai maandĩko maratwĩra Jabezu akiuga narĩ korwo wandathima nĩ ũhoro mwega kwĩra Ngai akũrathime nĩ ũhoro mwega kwĩra Ngai akwaranĩrie mĩhaka tondũ we ndũngĩtuĩka kĩrathimo ũtarathimĩtwo uguo ndũkanaigue hinya atĩ nĩ ũrehoera mũno wĩhoere rĩu warĩkia kwĩhoera na wamenya maũndũ maku nĩ magĩrĩra hoera ũcio ũngĩ hoera Somalia hoera Yugoslavia na kũrĩa kũngĩ kũhoyagĩrwo no reke twambĩrĩrie Jerusalemu harĩa tũrehoera tondũ no nginya ũgĩe hinya nĩgetha ũhote gwĩkĩra andũ angĩ hinya no nginya ũhũne nĩgetha ũhoe arĩa angĩ nao matuĩke ma kũrathimwo no tuĩke wa kũmarathima na rĩkorwo twakaĩra Ngai ahingũre mĩrango itũ mwaka wa 2020 tũtigatigithĩrie mahoya nĩ ũrahoete ira ono mũthĩ thiĩ na mbere kũhoya tondũ Ngai witũ nĩ ahingũraga mĩrango ũrĩa waiguire ihoya rĩa Jabezu egũkĩigua ihoya rĩaku don't settle for pain ndũkareke aca atĩ ũũ nĩguo ũkoragwo hana family tũkoragwo hana atĩ no ũcenjie rũgano rwaku tondũ Jabezu nĩ acenjire rũgano rwake na rwa family yake reke tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũhoro wa topic ĩno ũrĩa ũtũhingũragĩra mĩrango thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no wahingũrire Jabezu mũrango tondũ nĩ akaire Ngai wa Isiraeli na agĩkwĩra ũmwehererie ruo mwathani no ũteithie atige no mũteithie atige kuona mathĩna ũmwararamirie mĩhaka na maandĩko matwĩraga nawe ũkĩhingia no ũgĩcokia ihoya rĩake ũguo nĩguo gũkandĩkwo igũrũ rĩgiĩ my brother ũrĩa ũrathikĩrĩria na my sister tondũ nĩ megũgũkaĩra igũrũ rĩgiĩ mĩrango ĩrĩa marenda ũmahingũrĩre mĩrango ĩyo nakuo kwandĩkwo nake Ngai agĩcokia mahoya mao nĩ rĩngĩ tondũ nĩ ũrahingũra mĩrango ya wĩra mĩrango ya mĩciĩ na kĩhiko mwathani mĩrango ya biacara mĩrango ya ũtungata na maũndũ maingĩ marĩa ciana ciaku irakwĩhokera ũhingũre mĩrango ĩyo nĩkĩo nĩ twamarathima na twamaneana moko-inĩ maku mwathani korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũrĩithie mũthenya ũyũ wĩ wothe gwata kĩmwe gĩothe tuone ũhotani wa Ngai na tha ciaku igĩthiĩ mbere itũ ũgĩtũhingũrĩra mĩrango mũthenya ona ũtukũ nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia amen amen Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku nĩ ũndũ wa message yaku Karathi Harun my brother wĩ kĩrathimo mũno ndingĩnoga kuga ũguo Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa message yaku Esther Kings you also a blessing na nĩ ndakena mũno nĩ kuona ndũmĩrĩri yaku Ngai akũrathime na gwĩke wega tũthiĩ na mbere kũhoya Ngai nĩ ahingũraga mĩrango nĩ acenjagia citori agacenjia rũgano rwitũ agataiba irongũrũ na agatũhingia ciake ciawanga ndũkĩrathimwo no tindie thayũ nĩ ngwendete nĩ kũhoyagĩra na he prayer request nĩ hoyaga tondũ wĩ kĩrathimo Ngai amũtindie na thayũ na mwĩke wega asanteni sana nĩ ũndũ wa kwĩrorera amen amen